Rĩu Karangũ Mũraya nĩarakorirwo akiumbũra ndeto cia magegania ciĩgiĩ kahĩĩ karĩa gakoretwo gagĩ trend social media-inĩ for over a week now gegwĩtwo Maina. Na nĩtũrakoretwo tuona some of our Kikuyu celebrities too na content creators magĩthiĩ mũciĩ kwao gũkorwo magĩgacerera na gũgatuga na njĩra itiganĩte, na also helping share his story widely, kũndũ rĩu gakoretwo gakĩmenyekana mũno. Na mũini Anita Alex wa nyĩmbo cia kũgoca nĩwe ũrerĩkana gũkorwo ararĩ wa mbere gũkorwo agĩ share this story na gũkorwo agĩcerera the boy Maina mũciĩ kwao, na kumania na how the story went viral. Na rĩu Maina nĩ akoretwo agĩtugwo na njĩra itiganĩte, ona nginya kambuni ya Hyssop Properties nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtuga Maina na bamĩrĩ yake with a house. Nĩ marakorirwo magĩtugwo na 300,000 ya kũmateithia gwaka nyũmba, a nice house for Maina and his family. Na ũndũ ũcio ũrakorwo wa gũkũngũĩrwo mũno, kuona atĩ rĩu Maina nĩ akorwo agĩteithĩka o hamwe na bamĩrĩ yake. Na rĩu mũthenya wa ira, Karangũ Mũraya nĩ arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria and also shared some good news regarding the boy Maina, akiuga nĩ akoretwo akĩona this story no ndakoretwo akĩhota gũkorwo agĩka anything for now 'cause he was quite busy, he was quite held up. Oho akauga atĩ so many people have been asking him about the boy, ũrĩa abangĩire the boy Maina, na akĩmera nĩ sorry mũno, he has been busy, he has been held up, but now he is free, na mũthenya wa ũmũthĩ he will be visiting the boy Maina mũciĩ kwao. Na nĩ ndeto irakenereirwo mũno nĩ mafans ake, makiuga rĩrĩa Karangũ akorwo wa gũcerera mũndũ mũciĩ kwao, there must be something good, something good always comes out of it. Na nĩ akoragwo akĩruta wĩra mwega mũno, na mena mwĩhoko atĩ he will do the same for the boy Maina. Mena mwĩhoko mũno atĩ mũtũrĩre wa Maina nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjio ũmũthĩ, tondũ whenever Karangu Muraya pays a visit to someone, maũndũ makoragwo me mega, there's always a good outcome out of it. Na Aisha Hamida akauga, "All the best, Karangu. I was waiting to see this. May God bless you and your family." Na onake Mercy Kimani akiuga, "Amen, be blessed beyond your expectations. Keep up the good work you're doing and never get tired of doing so." Wow. Na nginya Lydia Lydia akiuga, "Mr. Wonderful, you are chosen by God. Don't cease to do good things to the needy. There's a reward in heaven. God bless you very much. Twakupenda sana." Makiuga nĩ maigĩrĩire mwĩhoko kũrĩ Karangu Mũraya atĩ nĩ egũkorwo agĩka ũndũ wa magegania kũrĩ the boy Maina, na tũkamwendithĩria all the best as he visits Maina. We are hoping for the best outcome. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.